Murarinda kunyita ugeni tafari neno ito ya irio togetheri gwiraga o kiumia tugacemania haha tukamenya maingi megie urugi kwihoka wina thayu kuma kiumia o kiria twirigaine na muthenya uyu wo muthi ndera turuge kindu kiega kindu kuigwa kina sama kuguo ibuku na karamu nigo ndugatigwo na thutha ukorwo ukiandika step by step ira tukorwo tugithie na wirore ginya ageni itu muthenya wo muthi makiruga nigo tumenye no njorwo mwene wa kuruga na ageni yako muthi ni ageni bakoto makijia ni magukana makoto na kaharo kanini no ikuruga gukira uria ungi koguo umuthi ni njokire na ageni ere na ageni aya ni couples na muthenya wo muthi tuko tukiruga kindu gitagwo Hassleback potatoes. Hassleback potatoes ito tukuria na buffalo wings soke sirio na guacamole salad o hau soke to ikroke na hibiscus niguo tuko tukimenya irio citu ri cihana atia kana ciracama atia tukehere tabarira-ini ino. Njitagwo Margaret Njeri na ndi financial advisor kana mutaaramu wa mbeca. Umuthi ndehirwo guku ni muthuri wakwa etagwo Njoroge na andehire guku ati nigetha tuthimane hinya no uwi kuruga wega. Very nice. Njitagwo wa Njoroge ngoragwo ndi mumemerekia mwandiki wa mohoro mwonjoria na Pemo Investor 001 no muthi ndoka na mũtumia wakwa etagwo nyina wa Njoroge nwe twi nake umuthi ndirahoka ni ngũkorwo ngĩhotana tondu ni ndugite muno. In fact ndina capillions ka kindu miaka 36 no 15 ni ya mami so riu ni direction ni ngũhotana. Ni nyendete kumurugira tuminji kamucere ona kana gakimoguo no muthi ni ndihariirie kumuruta riko tondu ni ngoragwo kuo mahinda mothe. Nga Njoroge. Kwa nani? Bayusa. Karibu. Ulio kuo nie. Ndio gwagwe ta buffalo. Wewe taruga buffalo. Kana nito. No koroke andike turaruga. Sasa. Mothe ndo ano aturehera iyo be. Ndoka na be haha. Ndio atindaga kinjira akake karibu. Mothe ni nake. Kuma mwena uyu haha twina waru, twina tomato sauce, twina ketchup, twina avocado, twina white onion, twina nyanya, twina ndimo, twina mathagu ma nguku, twina gitunguru kia mahuti, twina thyme, twina butter kana thiage, twina dania, hau twina mahuti ma hibiscus na twina uki, twina garlic, twina black pepper, twina oregano, twina pilipili ya white na twina cumbi na twina nyanya thie. Icio nicio tuko tugitumira muthenya wa umuthi niguo ukorwo kihe product ya menu yothe ndakuhe. Riu uria gwika ri to no wahe kigeranio ri riu na ngwirutaniria wa Njoroge umuthi ndanginyona twarikia riu gwithamba moko tugika ku prepare wings ici cito aka niko kahinde ka ndakwa ndiraruta na gitumi kiria kiatuma ndikarute ihinde riri ungiriki maguta-ini ndiwire ntoko deep fry guko ino ito ni gwetike buffalo wings right ungimeki maguta-ini haha tigagwo na nyama itigo rihiri itheri kuo turikire muko mukiria kuo toko twikaruta oguo hani hari joint haya ugurire mundu arare haha ndakoragwo akiria kindu ndoko kiria kindu na niguo ati ndihendete kana wa Njoroge uhingicaga ruga kani waste toko tukihuthira toko tumira gaka nako gaka ri ni karengagwo maita meri onako uguo joint-ine koguo ici igire ici turatumira no gaka ri kau ni gaguteo kau ni ka waste ithe muthia nyita uguo au ni twanyita gwende umwike uguo niguo riu ri waru ino itu ri no ukona TV ige ugathambia waru yaku ikauma tiri wothe igathera makoro ma waru ni mariyagu kinya bijire mwiroreri makoro ma waru matiteaga makoro na niguo tumateaga makome na iron nyingi muno na zinc makome mega muno na mwiri mateithagia koguo tugitinangia ri twenda waru ino itu hane gafuku koguo gutinia uguo no ndigukinyia thi Hasi hana gafuku ciana ta tora ta tu page tora ta na ibuku ria page 32 uguo niguo ndirenda riu cianyu cihane uguo. Okay. Warie kwe kuhana uguo. Unaona? Umwariki uguo niguo kwakiria oven haria. Undu uko wina thina wa ku preheat oven no ni wega preheat oven higo ciothe. Niguo wikie kindu kiria uraikia. Process yo ya kuruga ikako in a fast na ihenya. Ure kumutigaru muruge. Right. Niguo rungicoka ri niguo ukakumenya no njorwa niguo. Kabisa. Hai we ukiruga mina na mahoya brother. Niguo muhoya. Asante sana.
no ndũgathiĩ ihenya mũno ũthiĩ ũkahora ningĩ mũndũ akũruga na pace yake ndũgagĩteng'ere mũno. Waigua makoro nĩ mega mũno. Nĩ mega, ndaigua atĩ mena iron. Na nĩwona we ũmatinangagĩria kĩrĩa ndoba. Niĩ makwa nĩ ndĩaga, no rĩu tondũ chef nĩ atũthomithia ũmũthĩ rĩ. Rĩu andũ maraigua kiuga atĩ maku nĩ ũteaga mageciria ũkoragwo wĩ waika kaitakoragwo kũu. No nĩ mahinda maingĩ nĩ ngoragwo nacio. Rĩu no ngĩhĩtũkagĩra kũu ngakĩona. Waru yakwa nĩ yarĩka ya mbere. Ngĩhe ya kerĩ. Ngai nĩwe kũhotanĩra. Tetera andũ kwanja nĩ kwanyoneire. No wethire ũngĩtera andũ. Course nĩ we. Ndigwĩciria no ngwende. Of course. Nĩ ũra sound personal. Ndigwĩciria ningĩagwethire no nginya nĩwe wanjĩthire. Waru ciakwa nĩ ndarĩkia. Ona nĩ ndarĩkia. Rĩu kuma hau rĩ. Niĩ no nĩ ndĩramenya ũrĩa ngwĩka tondũ tũrirwo mũndũ akĩhĩkahĩke. Chef anjĩrire gaka ti kega. Rĩu nona ũkoretwo ũkĩhe indo itarĩ njega. No menya andũ a bamĩrĩ nĩ marona. Tũtiroĩ. Rĩu ndo ndamenya. No kaĩ no ndĩhotana nĩ ndona no ndĩhotana ĩ. Ndĩrona kũmwe tarĩ niĩ ngũkwĩrĩra. Ndũkagerie ona hanini. Nĩrona ta ũraithĩria kĩndũ. Rĩu ndikĩnyitire. Rĩu ndikĩrĩ mũru mũno rĩu. Tugire ona mwĩroreri nĩwe ũgũtua cira. By the way rĩ, ũnjĩraga ũnyitaga timu ĩrĩkũ mbaru? Niĩ ndĩ wa Manchester United, onakorwo tũtihotaga mũno rĩ. Mũhotaga rĩrĩa mwenda. Tũtiendaga pressure nyingĩ ũguo. Aca. Na kandũ hana ĩ. Tũhotaga rĩrĩa tũrenda. Tanjĩra athaki atatũ. Amani. To thaa ici nĩ kũruga tũraruga rĩ. Tikaingĩria athaki haha. Kana arĩa ũĩ nĩ marathamire. Ndona nĩ mwagerie mwaka nĩ mwaruta wega. Chef ndũrauga wega. Kũgeria hau gatiroka wega. Ikĩrwo nĩ ũngai. Ngijuga nĩ kũgeria nĩ kũmwĩra tũmahĩtia twarĩkia. Ndona nĩ mwaruta wĩra mwega. Rĩu rĩ twenda tũkorwo tũkĩhaka waru citũ thiage. Nĩguo tũkorwo tũkĩmĩikia oven-inĩ. Thiage ĩno rĩ tũramĩenda ĩ nyingĩ. Koguo gwĩkĩra piece ĩyo yothe. Nĩguo ndĩgacure rĩ tũkũmĩkĩra tũguta tũnini tondũ nĩ ĩcuraga. Tũguta tũnini tu. Hau ha maguta mũno. Nĩ tiguo. Ha maguta mũno. Na nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya thiagĩ ĩno. Kũrĩ salted na unsalted. Ĩno itũ rĩ nĩ salted. Nĩ kuga ĩna cumbĩ. Ĩna gacumbĩ. Kayo. Kayo. Coke kũneke ka garlic pressure. Kau. Gaka. Coke ũhe garlic clove ĩmwe hau. Tũkorwo tũkĩmĩhihinyĩra haha thĩinĩ. Korwo ĩkĩhĩanĩra na ũguo. Cikĩhĩanĩra hamwe. No kũnengereria mahuti marĩa me harĩa ma thaini. Ĩyo nĩ ndania. Maya. Na ĩno nĩ fresh thyme. Nĩ kũrĩ thyme ĩngĩ yendagio ĩũmithĩtio. Maya metagwo atĩa na Gĩkũyũ chef? Njiguaga andũ makĩmĩta mĩti. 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 Na Gĩkũyũ. No ndiũĩ wega ndathi gwa cũcũ witũ ngamũria ũguo. Tũkũria. Ũciki thĩiniĩ. Na mũndũ ona angĩkorwo atũwĩrĩire to twandĩkĩre. Mũndũ ũyũ no atwĩre. Rĩu haha no mũcamo wa mĩti ĩno tũracaria. Nĩguo kĩhaka waru citũ. Rĩu nĩ kũmĩcunga. Nĩ kũmĩũa cama ũcio. Ĩno rĩ ĩno nĩ njega. Hana ũguo. Karanunga wega. Ndĩigua ũrĩa karanunga wega. Ndiĩ kana mwĩroreri nĩ araigua mũciĩ. Kana no akĩigue. Pani ĩno itũ rĩ tũkorwo tũkĩmĩhaka thiagĩ. Nĩguo waru citũ citikae kũnyitana. Nĩguo. Na nĩguo nginya ĩkĩhĩa rĩ ĩhĩe wega na thĩ. Nyina Njoroge akĩruga keki nĩ nyonaga agĩka ũũ. Nĩguo ndĩkanyitĩke. Na ngamũnegenia mũno tondũ nĩ nyonaga tarĩ kũhũthĩra arahũthĩra indo cia mũciĩ ũcio na njĩra ĩtarĩ njega. Akorwo akĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndakoragwo ahĩtĩtie. Rĩu twahaka ũguo rĩ tũkorwo tũkĩigĩra waru citũ haha. Ihana oro ũguo. O ũguo cihana tarĩ gabuku. Ngũigĩra o mũndũ ciake mwena wake nĩguo nĩngũmenya nũ ũtinirie wega na nũ ũtinirie kĩ ũru. Chef na mena atuĩka personal at times.
Wasiga ũguo rĩ, wasiga ũguo rĩ, nĩguo kũnengereria kamixture kau gakwa. Ngũnengereria mix ĩno. Haya, rĩu ĩno nayo rĩ, ndĩmwĩre nĩ mũtukanio wa thiagĩ na thyme nĩyo twetaga mĩti na tũmaguta na garlic. Mũcamo ũcio wothe rĩ wĩ haha maguta-inĩ maya ũrona. Tũkorwo tũkĩmahaka kũ waru-inĩ itũ. Nĩ gũkũ waru-inĩ itũ. Kũhaka. Ũguo. Tiga no mĩhaka kũndũ guothe wega. Nĩ kũmĩmotara ngire wĩikare smart. Smart biũ. Very nice. No mwena wakwa chef nĩ ũkũmatamatia. Ũkũmatamatia nĩgetha rĩrĩ. Nĩgetha gũkĩongerera maxi. Thoko matie tuone. Kana hau niho gũcindĩra toko komatie nĩ kũgũthũkia ũĩ atĩa. Rĩu ici tũraitwara kũ? Ici twĩcikia oven-inĩ. Ũguo ndũgũtinda ũkĩcigarũra ũhake na. Asa tũtigũcigarũra kana nikĩo twaka mbata ĩno. Mũcamo ũcio ũrĩ handũ hothe ndeka ya mũico. Tũcoka tuoe oregano. Ũyũ bado no mũthemba wa herb. Ici nĩ indo ũngĩhanda nginya gwaku mũgũnda-inĩ. Wĩitĩrĩrie ũguo wega waru-inĩ yaku. Ndongera gacumbĩ. Nĩ waru tũbiri. Tondũ wongerera rĩ. Nguonete ugire mbata ĩyo yuma na cumbĩ. No cumbĩ ũcio rĩ ndũngĩkorwo wĩ mũiganu kũingĩra waru-inĩ ito yothe. Nĩkĩo ndongera gacumbĩ kanini. Nĩkĩo wĩkĩra mũingĩ ĩkarũra makĩria. Nĩguo. Cio tũciĩtaga oven gloves. Oven gloves. Okay. Nĩgetha ndũkae gũkĩhĩa. Kĩhĩa gĩkĩ harĩa thĩiniĩ. Bas. Ici no kũhĩa tu ndagĩka 25 kana 20 tũgũkorwo tũgĩcirora ũrĩa cihĩte. Ciĩ hĩu. Na tũkũongerera kamwaki. Tũrugaga na mwaki wa 200. Rĩu ndĩria mũteithĩrĩrie. Ndamũteithĩrĩria tondũ hau nĩ nyonire hau nĩ haha kũmũhinga hanini. Hau apple part ya mũndũ ta wa family. Rĩu ũrĩa mũgwĩka rĩ mũgũthondekera gacoci na mũndĩ deep fry rice kũrĩ fry nĩ gwĩkia ici maguta-inĩ makĩria. Mwacikia mũcoke mũthondeke gacoci kau ndamwĩra tũngũrũ kĩ hau. Hau hena tomato tukanie wega na kaũkĩ. Mũkorwo mũkĩrĩkĩrĩria. Ndagĩka 25. Na gaka gako mũtigaite no tũrĩgatũmĩra rĩngĩ. Tũkaiga hau kando. Kaikare oro hau. Tũkaiga hau kando rĩngĩ. All right. Tũtigĩthiĩ na mbere rĩu. Tiri ũndũ ũngĩ. Haya, tukwambia na ku deep fry ngũkũ itũ tuikie maguta-inĩ nginya rĩrĩa rĩturn ka brownish. Maguta matigakũrũgĩre. Nĩkanya kũririkana maya mothe. Nĩ mũico kũmuona riko rĩarĩ tene kana egũka gũkũ ecine. Ũkwenda gũkĩmuonia ndikĩrigĩtwo mũno. Rĩu ndarĩkia ũguo maguta makwa matirĩ maratherũka so thiĩ na mbere na kũharĩrĩria gacoci gakwa. Na ikĩhĩaga ũguo tũthondeke ga salad. Twambe tũtinagie gĩtũngũrũ. Akĩgeranio gwĩciria chef akĩmaka nĩ ekũrora nĩ gathubu kao kekuma gekega. Kuma hau gwĩkĩra garlic nĩgetha cihĩanagĩre hau o kahora. Maũndũ macio mekwaragio haha nĩ nyina Njoroge atĩ no nemwo kũruga. Maũndũ matarĩ mama, maũndũ ona matakĩrĩ na mũthingi. Na no ndĩkore ngĩenda kũhĩa. Yambia gũtane brown. Tweterere ĩtane wega nĩgetha ũkĩmĩrĩa ĩkorwo ĩna cama mwega. Mwena ũyũ ũngĩ tuongerere Adikinyĩte handũ ingĩhĩa. Rĩu keep distance nĩ tondũ wa COVID-19. Rĩu mũtigagĩciria atĩ nĩ kũhĩa ndĩrahĩa. Njoke njĩkĩre white pepper ĩno ngwĩkĩra twĩrĩ tũiganu. tondũ tũrenda kamate wega rĩ kuongerera tũmaĩ tũnini. Wow, mĩrori ngũcia nĩ wakĩonera ũrĩa ngũkũ ĩyo ĩkĩhana. Kaĩ itakĩrĩ mũru. Nĩndĩrigua na ndona high side hustle. So
gacoci gaitũ nĩ kega rĩu, no tũkahorerie, arabu twĩkĩre ngũkũ citũ. Ikadĩ mũru atĩa. Chef ona ndĩrakĩona ta wĩra waku ũgũthiraga ũmũthĩ tondũ ndirona ta kũũruta hĩndĩ ĩngĩ rĩu kũringana na ũguo ndaruta rĩ. Tũkĩre ciothe ithatũ. Tũtini mwene hotero irio to gĩtheri ngwĩciria nĩ mwakĩona rĩu ndikĩrĩ mũrigĩrĩre mũno. Nĩgetha ithakare rĩ, tũgũitĩrĩria ũguo igũrũ. Ũguo. Ũrĩrai makobi mwĩ kũu mũciĩ. Mũthuri ũcio nĩ ageria. Mũrori gũkũ maũndũ maciũhĩre no tũrathiĩ wega. Rĩu ndĩrenda kũmũthondekera kĩndũ twĩtaga hibiscus. Hibiscus nĩ kinywaji kĩho, no kĩnyua gĩkĩ hiũ kana gĩkĩ hehu. Maya nĩ mahuti ma hibiscus. Gũkorwo ngĩigĩrĩra maĩ makwa nĩguo tũtherũkie o ta cai ũrĩa ũtherũkagia cai wa turungi ũgekĩra macani. No ũguo tũtũĩka na thaa ici. Mahuti maitũ tũkũmekĩra haha matherũkanĩrwo hamwe na maĩ ĩtherũke. Mwena ũyũ ũngĩ tũkorwo nĩ tũgĩthondeka guacamole salad. Tũguo nĩ ikorobia rĩakwa rĩhana nĩ ikorobia rĩru wega. Ũngĩiga ikorobia rĩtarĩ rĩru wega, ũmenye salad yaku ndĩkumĩra ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiumĩra. Ũguo make sure ikorobia rĩaku nĩ rĩru. Na nĩguo ũmenye ikorobia rĩaku nĩ rĩru, ũngĩhihinyĩra haha igũrũ haha no kũigua nĩ rĩaingĩra thĩinĩ ũkamenya rĩu nĩ rĩru. No ngwĩ ĩtagwo guacamole salad. Na nĩ andũ a kũrĩa ũguo Mexico nĩo mamĩendete mũno. Ndakwa no nginya ikorobia rĩru wega biũ. Ikorobia tĩ ũramenya rĩrĩ rĩngĩkirie thikũ igĩrĩ nĩrĩathũka. Koguo ũkorwo wĩna makorobia hau ndũgatete uge atĩ nĩrĩtingĩrĩo rũciũ koguo nĩngũrĩte. Aca. Kimio gũkũ nĩ gacaradi ka tũgũthondeka. Gũtokorwo tũgĩkĩra kĩndũ gĩtagwo gĩtũngũrũ. Na gĩkĩ gĩtũngũrũ gitũ ti kĩa red, nĩ white onion, gĩtũngũrũ kĩa white. Tũnyamũ tũnini ũguo. Na he mũndũ ũkũnjũrĩtie gĩtũngũrũ kĩrutagwo ũrũrũ nĩkĩ. Mũrũngi kana therũkia tũmaĩ. Ũtherũkie tũmaĩ mahiũ. Ũcoke wĩkĩre gĩtũngũrũ gĩaku hau thĩinĩ. O ũguo wagĩtigia ndũgatinde ũgĩtherũkia gĩtũngũrũ o maĩ mahiũ tu wĩkie gĩtũngũrũ gĩaku. Warĩkia gũtinangia ũguo ũgũkorwo ũkĩruta ũrũrũ ũcio. Na nginya waria ndũkũnunga kanua gĩtũngũrũ ũguo andũ mauga niĩ ndirĩaga gĩtũngũrũ gĩtarĩ kĩruge. Tianga nĩ ngũnunga kanua aca. Ĩrĩ ndũngĩkorwo ũkĩnunga kanua rĩu. Ũkoya nyanya tũtigwĩkĩra ningĩ nyingĩ, tũrenda nyanya nyingĩ. Ũcoka ũkaruta mbegũ ĩno tũtikũmĩbatara ĩno ya nyanya. Na gĩtũmi gĩa kũruta mbegũ ici nĩ tondũ twaciĩkĩra harĩa saladi-inĩ itũ rĩ, saladi itũ nĩ ĩkũgĩa maĩ maingĩ. Ĩno nĩ salad ũngĩrĩa mathaa o mothe nĩguo gũkwĩra mwĩroreri. Nyanya citũ gũciongerera gwĩkĩra nyanya nyingĩ. Coke tuoye ndimũ itũ. Na ndimũ itũ ũngĩkanakorwo ũgũrĩte ndimũ no ũrore wone ndĩ na maĩ maingĩ, ũmĩkaga ũguo nĩguo ĩkongerera maĩ kana ĩkororoha. Tũkoroge wega. Gĩtũmi kĩrĩa tũratũmĩra gĩtũngũrũ gĩtune. Gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩtune no ngorwo nĩ ũĩ nĩ kĩrĩ ũrũrũ mũno gũkĩra gĩtũngũrũ kĩa white. Na salad itũ nĩ yakorwo ĩkĩrĩka. Ũngĩrora maĩ maitũ nĩ ũkuona nĩ matune. Kwĩre hibiscus no ĩnyuo ĩ hiũ kana ĩ hehu. No ithuĩ itũ tũkoragwo tũkũmenywo ĩ hehu. Na wamĩruga ũmĩtigaga hau ĩhore nĩguo ũcoke ũmĩcunge. No yakwa nĩ ngũharĩirie koguo tũtigũikara atĩ twetereire nginya ĩrĩhora. Waru citũ cihĩte ũrĩa ciagĩrĩire. Ririkana ndĩ na gacoci kaya hagugĩte kaigwo kando karĩa ga thaim. Tũkorwo tũgĩkahaka igũrũ nĩguo citige kũhana ta cihunyũku. Ririkana ngwĩrire tũtikũgwĩkĩra cukari ũmũthĩ, tũgwĩkĩra kaũkĩ. Tondũ ũkĩ nĩ natural sugar.
Good. Rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria ũrugi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwambia na waru. Na mama ciakwa cikarĩte wega mũno, cina afya. Ona ta rĩu Sunday no ũrũgame handũ ĩrĩa andũ wĩna kaũndũ kwenda kũmera. Ũgwete kiugo tu guacamole. Ngwĩkĩra iciko 3. Rĩu irio citũ ihana ũũ. Ngũkũ, waru na guacamole. Ũkiuga guacamole no nginya uge ũgĩkaga ũũ. Njoroge anjĩrĩire ndĩmũhoere, no ndamahoera marĩ othe hamwe. No ngũkorwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, no waruge iria njega biũ. Mũndũ nyarũnjina ciao. Binani acia ng'ang'a. Ĩni na wĩhũge mũndũ kae kũgwa nĩ mũrĩo. Wahota kũgwa. Ũrĩa ng'ang'a. Nyambe ngũrute mahĩtia rĩu. Mahĩtia ma mbere ngomba kũruta ng'ang'a. Nĩtũtamba kinya gũthiĩ irio-inĩ rĩ. Thani ĩno rĩ, ũrĩa ĩkorwo ĩthondeketwo rĩ, ĩkorwo ĩthondeketwo ya gwĩkĩra indo ithatũ tofauti, no we wĩkĩire kĩndũ kĩmwe ciothe thani-inĩ ĩno. Nyama ĩthiaga gatagatĩ, na mũico ũgathi salad, na mũico ũgathi starch. Hau ithe ndwanyita. Mahĩtia rĩu mau mangĩ wekire rĩu ma irio rĩu, waru yaku rĩ, nĩ ũkũrengagĩra igũrũ mũno, ndũkũmĩikũrũkagia thĩ. Ũrona? Nĩkĩo ĩtarahingũka ta ibuku, tũguo ũngĩrora ya mbĩ waku haha nĩ ũkuona yake nĩ ĩrahingũka ta ibuku wega. No mahĩtia o merĩ. Nyama ĩ sawa, ĩrĩagĩrĩire nĩ kũrugwo, ĩhĩte wega biũ kwanza ngũkũ ĩyo. Na gacumbĩ. Nginya garnishing yaku rĩ, ndũna over garnish. Koguo ĩ sawa. Nake Njeri nĩrugĩte wega biũ. Hatirĩ mahĩtia. Ena mahĩtia. Nĩrugĩte wega biũ, especially mũtinĩri wake wa waru rĩ, nĩyo ndamunengera 100%. No rĩu twakinya harĩa ha ngũkũ, hau nĩho rĩu maũndũ mothe mabacanire. Mathũkĩire hau. Na nĩ nyonire. Ũndũ wa mbere, wĩkĩte garnish nyingĩ mũno. Ũbũrĩra gwĩkĩra no woe kahuti kau nginya ũtire ũgatinangia wĩigĩre ũgutu igũrũ. Kamwe tu wĩigĩre ũguo igũrũ, just ndũkagarnish nyingĩ, ndũgekĩre garnish nyingĩ. Kĩndũ kĩu kĩngĩ, ngũkũ yaku ndĩkana gũikarĩra mũno maguta-inĩ. Ngwĩciria. Wamĩrũma nĩũraigua rĩrĩ ĩ nyũmũ. Kĩndũ kĩngĩ mahĩtia mangĩ o ngũkũ-inĩ o ĩyo. Mangĩ. Nĩ ĩraiguĩka kĩrĩa kĩ igũrũ mũno, the seasoning. Ĩna kĩrĩa kĩingĩ, kabiribiri kaingĩ. Ĩna ũkĩ mũingĩ. Yagĩrĩirwo cigakorwo ciganaine, atĩ ũkĩrũma nginya ngũkũ no kũigua sauce ĩyo ĩ moderate. Mahĩtia macio mothe wa gweta chef wa ngũkũ ndĩramaigua ndĩ haha, ona itarũmĩte. Na nginya kiumia gĩũkĩte rĩu, amaĩtwo makwa manjĩtaga Chef Njogu kana Chef Brian, na ũngĩenda kũnyita mwena wa Facebook na ũngĩenda kũnjĩtaga Wambui Brayo, kana mwena wa TikTok Chef Njogu Brian, na Instagram Chef Njogu Brian kũu guothe. Na tũgũkorwo tũkĩbundithania maingĩ megiĩ ũrugi, twĩrĩgane rĩu kiumia gĩũkĩte. Rĩu rĩngwenda rĩu magakorwo magĩkunda na niĩ juice yakwa. Makĩnjĩria atĩ kana niĩ rĩ, ona niĩ kana ndĩgũte kana ndĩ sawa. Mwakaigua tata hei mawoni manyu. Handũ-inĩ hakwa, handũ-inĩ ha nyũmba yakwa, nĩ mageria biũ mũthuri. Ageria. Wĩra mwega ũkinyĩre hau ũkinyĩire. He gĩtĩ ũrenda tondũ ndaigua ta ingĩgũthura nĩ kega mũno. Wageta kahibi? Hibiscus. Hibiscus. Thank you so much, my brother. Thank you so much. Nĩ watũrugĩra wega. Na nĩ watũbundithia gĩthomo gĩa tũhũ. Thank you so much. Haya. Asante sana. Karibu.